Karibu mheshimiwa, tumpigie makofi. Thengio muno kuri atungatiri othe, family ya murata kwa Kang'ethe na arata othe aria mokire, muriega inyuothe, kai tugeithanie tu Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nie ndikuoya kanya kanene na wa mbere hoe gucokerio ni ngwenda kuoherwo ni ndu wa ukanjereirwo tukwambiririe kuria Mugoiri ni mwikuya atumia CWA aria mari na accident atano na dereva wao na meguthikagwo umuthi, koguo nikuo twambiririe na muheshimiwa Liz na twacoka tuga no tuguka guku na hindi rio ndu uyu wa Kang'ethe urokire ndiraina igongona ndirabanga kuria gwitu Kinyona, koguo ndinahota gukorwo ngiuka no ndatumanire mucumari wakwa, koguo family mungiriririe. Kang'ethe ni murata wakwa na Kang'ethe toguo muigire twacemanirie nake 2010 tugika siasa, nio manyitirire thiini wa kaunti ya Murang'a na kwina andu aingi muno a forum. Chairman wa wari Chairman Maina nindonaga kuna mwitaga Pastor Ithawani ni woyu ni murata munene muno wa Kang'ethe. Thank you very much. Na mari timu nene na nio maginyukithirie makinya nginya gituika maitu wa mbere wa kaunti ya Murang'a. Ani tondu mwigite kiu uria giikarite twathire twikora giti gitare na maundu maingi, gutiri mbeca, gutiri wabici. Riu twaria na Kang'ethe ngimura weru ni ukwenda mwibange mwina mundu gwitwo Maina na agakuna muthi mucarie wa iria, tondu riu kaunti niyo ikiri na indo. Ngimura mutikahure wa iria, mwigwa twambite kurwa bara ya ciringi kwa ciringi. Ngimura muthi mucarie wa iria na murute wira nake, na kuma hau make join team ya wa iria, na ni ngatho governor wa iria tondu no amanyitirire na njira nene. Na toguo mwigwa Kang'ethe ari strategist, ona kwarika ithurano ni mweni ndari wa Azimio na wa iria kundu kuu unjarie ngutaririe uhoro wakwa tondu ni ndathiite mbere unjarie twarie kwiragwo cia mucii ti como na nyumbani ndie ciraga na ki, na tondu wa iria ni my brother njaria nguhe uhoro kahora. Ndi Moses Kuria anjirire ria twasapotire atugituo na Uhuru, ngamuria we uratiga mundu wa kwanyu niki, akinjira ungigwa nguo ikaraga rui-ini ingioka kwire King'ang'i ni kirwaru ndukamikararie tondu nio ikaraga rui na nio maikaraga na ki, koguo ndugana kararie nguo na ruwa iria tondu ndare wa Azimio ukatwaria ni ngakuhe uhoro. Na ritukwendete muno mundu witwa Mwangi wa Iria, koguo ngiumagarie murata wakwa kwenda kuga ahuruke thayu na njoke hoya atongoria othe akaunti ya Murang'a na Kirima tunyitane na twendane. Siasa ciathira ni ciathira, uria andu manerana kana manekana hindi ya siasa tutigakuage uhoro ucio ati nginya Kang'ethe athiete kwi andu matangiuka mathikwa ati tondu anga matiari murengo ucio ni wana. Ni wega andu manyitane na mendane na mamenye ati siasa itituraga. Maundu maria meranagwo ma siasa wona ciathira kuria ciaikio ni cieka atia ithe ciathira. Riu tungiuga ati tuguturanaga wanjirire ndakwirire mundu no akue mirigo imwe miritu muno, na tondu twiragwo the steadfast love of the Lord never ceases na his mercies are new every morning. Wokira kiroko ukohagira uria ungi tondu gutiri mundu gutura muno, na wokira ukamenya ni Ngai wa kurathima kuongerera mwaka muthenya ungi umwe. Twendane tutige kuiga maruru ma siasa na undu twe woka tukanyitanira tondu rucio ndui no ungi ugakorwo na undu ta uyu. Atondu ndikwenda guikara muno ndona igwa heka iritu karetwo Evelyn Jerry ya Strathmore. Mam ni nguka twarie na kairitu kau no nie na family yakwa ni undu wa kiondo kiu kia student na ciana icio cia thukuru ni ngurehe 100,000 niguo support githomo gia ciana cia Kang'ethe. Ndikwenda kwiranira maundu maingi no ndugu iria turai nayo na Kang'ethe tutikoenda kuigua ati he mwana utarathoma tondu ndari na school fees. Tukurugama nawe na Ngai witu amuhe kumiriria. Kang'ethe was a good man. Riu nie nirahuragira thimu kaja we niwe nigwendete nigwenda twarie, ona ria ndathi kajira hau hatirathi wega we ukatwarie. Koguo he was a good man, will support you. You had a good husband, please let him rest. Mwina ciana mwitikire. I have seen a very nice photo uria murendanite. You accept your daddy is gone, you accept the grace of God to be sufficient and you will heal quickly. May God bless you all. Andu a Murang'a ni ndimwendete. Ngai witu aro murathima. Asanteni sana. Thank you. Tuhurire maitu ruhiru wega.
na muona ndauma ti guturika ningienda guikara na inyue tukuhinguraga mbunge umuthi na nĩ niĩ whip wa kĩama gĩakwa kĩa Jubilee koguo ingĩkorwo itarĩ mbunge kũgĩeka ũndũ rĩu no mũkĩigue rĩu ningĩ ndambia gũikĩrio mahiga nĩ mũrĩa andũ acio nĩ maranyitĩrĩire wega kana tiguo marekire nĩ mũtironie Kenya yothe ũkĩte gwitũ mũciĩ koguo mũhe rũtha nĩ ngumagara no twĩ hamwe na inyue mũno na Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Thank you Mheshimiwa Sabina, tumpigie makofi mengine. Thank you. Kwa wakati huu kwa dakika kidogo gwenda kumwita Mheshimiwa PS Wairagu wa Mai arari murata muno muno wa Kang'ethe atugeithie na turehera tumpigie makofi. Karibu bwana PS. Thank you muno ndikuoya kahinda karaihu tondu ndirari murata muno wa muthuri ti Kang'ethe but nyina wa Ciku na family yothe mutongoria wa igongona Bishop Nyamu na chairman wa committee na atongoria othe mehoto ni aingĩ ndikuma gweta othe ni undu wa protocol na aria mokire kuhurukia murata wakwa ti Kang'ethe. Ngai nĩ mwega ahĩndĩ ciothe tageithia na ngethi cia Kang'ethe tondu tahano ho turatũraga na inyuĩ rĩu nĩ hinya mũno kwaria ndeto cia murata na ndagĩka igĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno nĩ magwetwo ma muthuri ti Kang'ethe na maũndũ make nĩ maingĩ na no athoma nginya rũgano. Niĩ nĩ ndĩrarĩkirie nake ngĩka ũteti na kwĩragwo mũikari thambo mũikari mũtigĩtina nĩ wekaga atĩa. Niĩ Kang'ethe gĩthomo kĩrĩa gĩothe athomire kũrĩ acio marĩ mbere yakwa particularly Mr. Mwangi wa Iria my governor nĩ niĩ ndĩrarikĩrĩirie na ũtaro ũcio na rĩrĩa waigua atĩ timu yakwa ararĩ executive member Dr. Gachuru haha nĩ araririkana Kang'ethe ararĩ gĩtĩ kĩa igũrũ mũno na reke ndĩmwĩre mũraigua ngĩtwo Wairagu wa Mai kwaũra rerehirwo nĩ Kang'ethe niĩ ti niĩ kũrĩa arĩrutire niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩrutire nĩ wanjĩtire PS kwaũra but I remember with a lot of nostalgia. Niĩ ndamenyire Kang'ethe mwaka wa 2018 ndatuĩka PS nĩguo twatũkanĩra nake handũ hetagwo Kĩrugo na arĩa marĩ members cia Kĩrugo haha nĩ meyũĩ othe nginya Kariuki ũyũ haha. Rĩrĩa twarĩ Kĩrugo hau nĩho niĩ ndamenyire Kang'ethe na nĩ twarire maũndũ maingĩ mũno ma Mũrang'a hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũmwe ũngenagia wa Kang'ethe nĩ atĩ arĩ na ũtaro mũnene mũno kũrĩ PS Wairagu wa Mai nĩgetha ahote kũrehe projects iria ndarehire gũkũ Mũrang'a. Nĩ mũciũĩ thitire kĩrogo gũkũ gĩmũtiracio nĩ igĩkĩrwo Mai macio twarutire hau Kĩrugo na nĩ mũĩ na no njiguĩ with a lot of confidence atĩ sewerage project yo hau niho twamĩrutire na to ĩyo ona marĩa mangĩ mothe twekire ndĩ PS wa Mai ndamekire nĩ tondũ wa ũtaro to niĩ ndiakĩũĩ maũndũ ma Mũrang'a. Fast forward na ndikwenda kwaria Kang'ethe ta mũrata tondũ nyina wa Ciku nĩ ũyũ ũrata witũ na reke ndĩmwĩre ũrata nĩ wa hinya. Mũirĩtu ũgwĩtwo Ciku atũraverire othe away from Qatar ũrĩa harĩa nĩgetha arehera Wairagu wa Mai na hope na ikirie kura kwa Wairagu wa Mai. That was the most expensive vote of a friend nĩ ũndũ wa family ĩyo ya bwana Kang'ethe nĩ tondũ wa ũrata ũrĩa ndaingĩririo nĩ Kang'ethe nginya gwake mũciĩ. Ke njuge family ĩno nĩ tũyaine na nyina wa Ciku twĩ hamwe mũno o ũguo tũrahurukia Kang'ethe o ũguo ũranduĩte niĩ na family yakwa mũrata no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno reke njuge ibuku rĩa Kang'ethe rĩgĩthomwo rĩathomwo atĩ Wairagu wa Mai kwaũra nĩwe mararĩ nake na reke ndĩmwĩre haha nĩho Kang'ethe andehire haha ngĩambĩrĩria ũteti wakwa wa Mũrang'a ngĩetha gĩtĩ kĩa governor. Kang'ethe andehire kĩharo gĩkĩ githĩ tikĩo twarĩ na inyuĩ nĩkĩo andehire nĩgetha ndutie ũteti wakwa na noho ningĩ twakĩmũrehe nĩgetha hurũke. Reke njuge handũ-inĩ ha timu ĩyo ĩtagwo kwaũra na ĩrarĩ family mũtigatiganĩrie Kang'ethe to nĩ ahurũka. Reke tũthiĩ na mbere oro ũguo mũrahingũrĩte WhatsApp group na ihenya o ũguo mũramĩhingũrĩte na ihenya nĩ ũndũ wa kwenda Kang'ethe. WhatsApp group ĩyo ndĩgakĩhingwo ĩthiĩ na mbere nĩgetha tũteithie ciana ici twerwo ũhoro wacio kana atĩa GM tũthiĩ na mbere na gũteithia tondũ maita maingĩ mathiko mekwo andũ nĩ gwĩka mekaga atĩa nĩ gũthiĩ mathiaga kuo. Tũtigathiĩ nĩgetha tũhote gũteithia family ĩno ya mũthuri ti Kang'ethe. Kendĩkĩrie hau